Thutha wa kwaruka kuma gacumbĩrĩ-inĩ ka ũtonga kuria maranyitĩrĩire namba ĩmwe harĩ ũheani wa bonathi ĩrĩa nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Rĩu arĩmi na arũgamĩrĩri a cai kuma itinga-inĩ rĩrĩ rĩa Gĩtugĩ Othaya kaunti ya Nyĩrĩ nĩmacokanĩtie ndundu hĩndĩ ya mũcemanio wao wa mwaka wa 2023-2024. Arĩmi marendekithia kũnina kaimana mbara na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũcuhĩrĩirie itinga rĩrĩ. Macani marĩa marĩ maitũ 30% ya macani maitũ ĩrĩcomwo batha. Macani macio rĩ tũrerwo atĩrĩrĩ rĩu marendio hathara. So what are we saying? Tona nduma kabere. Tone kũrĩa gĩkwamie ndĩ mũrĩmi ndakĩgĩtwo mbeca nyingĩ rĩ gũkĩra marĩa marendio rĩ. Nĩ kuonania mwaka ũyũ rĩ mbia ciakwa cia bonathi no nginya ingĩhutio. Tone ndahetwo mbeca mbe. Rĩ inyuĩ nĩ mũkuma haha mũthiĩ gathuthi. Mũthiĩ mũrore macani macio ũrĩa mathĩagwo. Nigetha muthiage guo tondu ni tuthurire cai muno akoro githii giki gitu gitirahota guthia macani macio ri mutikirehe kiria kiega murehe macini itega irahota guthia. Arĩmi marauga mũikakanio wa madirekta na arũgamĩrĩri a cienderio cia ũgũri wa cai nĩguo watũmire itinga rĩrĩ rĩthondeke hathara makĩria ya ciringi mirioni 150 mbeca iria ciacokire kũrengwo kuma mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Na biashara no marute biashara ũngĩnjĩra ciringi igana ũcoka ũndehe ciringi 40 ndiage ka commitment ngera andũ nĩ kamarĩa mbeca igaga. So one of the problem tiatĩ nĩ mbeca mũno ona kotu no tũragĩcienda no matangatho macio charity nĩ marorwo marĩa mareka ona ko nĩ ciaca tũreka igaikũra neka tũtangĩneana andũ angĩ mararĩe huruba wĩrarega gũka campaign. Haya Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya itinga rĩrĩ Ndagĩtarĩ Mũthoni wa Ithanjĩ akĩhinyĩrĩria akũria gwĩtĩkĩra gũtua merĩ na mũrũri nĩguo gũtigĩrĩra cai wao nĩ wagucĩrĩria thoko nyingĩ oro ũrĩa kwahotekeka. Rekei twambĩrĩrie ũhoro wa marketing strategy ĩkorwo ihite biũ. Tutikae gũkĩra tuge atĩ ũmũthĩ tũgũthondeka tea bags tũgũre macini cia mirioni 20 tucoke tũgũre tea bags ciĩke atĩa cikare haha. Tuhei time ona ithuĩ ciũkĩte cirĩ na kĩndũ gĩretwo anti-tamper. Koguo arĩmi mũtikaigue mũmakĩte ona hanini ũhoro wa ũici wa macani ũcio nĩ ũgũthira tondũ kwĩna macini very digital ĩrĩ na anti-tamper, yani ndĩngĩthogothwo. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.